Ngatho niwe nyina ciana ciakwa niguo na niwe mutumia wakwa ungigwa handu mundu athii akagweta mutumia wake ri ikorwo mutumia ucio ni wa bata hera ndingibata magwetaga nie wakwa ni ngwetaga niguo tondu ona tiga niwe ndi muno ni ngai no na agikihewe niguo na no wona ria hariria na ihenya niguo ndinagiuka ndi no akiona ndagiuka rikira mundu we chonjo riu njuge nakuo kuu gwitu nakuo na kwega nĩ itura ria Nderi niguo Nderi kuria Sigona Kikuyu niguo na ona ko ndirigwete kwina uru na no mana andu no maragithiete wega niguo reke tumurike maria makiri kuona maria maragithie na mbere na tukira thini wa ngatheti itu ya Daily Nation ya tukina rucini ruo muthe muno makirira hutiria horo igie arutwo muthenya wa ira minister wa mathomo ku bururi-ini niwe mundu gwitwo Ngoha ikorwo akirekeria mutaratara wa mathomo na kalenda njeru ya mathomo na ikorania gwa kahinda ka miaka iri arutwo megukorwo magithie buruguto kuringana na ngatheti ino makao magicokeria tariki 4 Januari aria matagikoretwo makiri thukuru megukorwo magicokeria tariki 4 Januari na gutuika arutwo na aciari ni magikoretwo magiteta makiuga agikorwo homa ya corona ni gagikorwo ikiri iguru muno ni magakorwo makiri na ciuri cia kwiyuria kana arutwo ni magagikorwo magicoka kana matigagikorwo magicoka mundu gwitwo Mbugua homa ya corona iri okuo arutwo matanyitwo ko magicoka Januari tariki 4 atakwamba gukuhutiria maundu megie kalenda hi kuringana na mauni maku ri ohana ta muciari ona gutuika ndiakimenya thaa ici ciana ciaku no nicikieherete thini wa mathukuru ungiuga atia gajuge horo wa thukuru ni horo wa wagirire kuheo ihinda wihariririo niguo ona gutuika ndire naguo muno ni ndariganirwo ni ndari hau muno niguo ndari hau muno tondu nani ningikoretwo ndikiri itha wanyu niguo na no mugithomete na thukuru ye bata niguo na tiago ngingiriro no uguo ni enda kwihariririo niguo reke njuge oro uguo minister oiga ni horo wa ma tondu hena ihinda ritetwo niguo na no nginya rikaho niguo hau ni ma riu koguo ingienda kuga tuthie na mbere na uria thirikari iroiga na ciana nacio ciharirio na cikorwo ikigitira murimu uyu tondu niguo ratumire mate ihinda riu riothe riu koguo tutingenda ningi macoka cukuru matuike ni hingo murimu gwika atia ogutherema na muno okay mundu gwitwo Danson mundu maya ngwiciria no ikorwo kimarora uria mitaratara ondo mona kalenda ira ikorwo igibangwo ni buruguto ngina mwaka wa 2023 ngwiciria hau ni mutaratara ningi wakorwo gicokeria kawaida ngeta muciari wa mbere uhoro wa minister nejo akiaria uhoro cio na thuthuritie niguo na no tukene muno cukuru igicokwo Januari 4 gukorwo mikakati yothe ni mikire wega to ni ciana ciothe igucoka niguo grade ciothe na macoka ni program ino ni gukorwo itengerete muno to ehetwo miaka iri niguo mwaka uyu roka kugira Januari 4 niguo kinya mwaka wa 2022 kuma hau niguo riu negetha program iyo kuma 2023 icokererie cukuru uria icokagwo guthii ikahingurwo Januari kwa December ni wega turikave ihinda ria riurite tondu githomo thiini wa sector ya economy ni kindu gia bata muno ni indo iria ithano ciikagirirwo muno na rĩrĩa tũgũtwara ciana cukuru twĩta aciari no nginya ithuĩ tugakorwo twĩkini tugakorwo tukĩmahe enlightenment kana kũmateithĩrĩria ũhoro wa gwĩkĩra maũndũ marĩa merĩtwo nĩ thirikari no me cukuru no wega nao ma-support system ĩyo nao thirikari tondu thirikari nao nĩyo main ĩkorwo ĩna wendi mwega thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio tondu gũte gĩthomo makĩria mwaka ĩkũndirikania mwaka wĩho kwari PS kana PS wetagwo Gacathi niguo warehire githomo kingi ndwikaga gitao kia metriki kana gia kiari kirego kiu giatereire ciana miaka ena bururi ugicoka na thutha muno niguo na hau 70s okay ndakaga research ni kwari kiundu kingi ta giki no gitiakiri kia murimu niguo ni
PS arehire maundu matari suitable thiini wa system ya githomo na agituma ciana nyingi muno cicoke na thutha undu uyu kwenda kurorwo muno weherio uyendi kore turenda muno ati tugithukia system rucio rwa ciana ici tondu ithuĩ twĩta aciari supporta ari muri ma supporta thirikari acio ciana itwende cicoke cukuru minister nĩ athiĩte wega Thengio muno makiria thiini wa studio citu tukina mundu gwitwo Nicholas Bugwa kuma kule mwena wa Nderi hamwe na mundu gwitwo Danson Gitau nio turagithii na mbere na ukimurika maundu maria maragithii na mbere guku bururi-ini na ni uhoro igie aciari gukorwo makira ciana cio coke thukuru kuma Januari tariki 4 na kurakirikana andu aria makiri na ukoro wa miaka 54 na guthii na iguru matikana ikorwo magicoka thukuru makaba guikara mucii gwiciria ni undu wa maundu megie murimu uyu wa corona na tugithie maundu matiganite megie murimu uyu wa corona namba irathi yongererekete na gikiro kinene o muthenya muno makiria kuringana na minister wa ugima wa mwiri muthenya wa ira ni akorwo akirekereria ati mweri uyu wa November ni mweri uyikoretwo utakire mwega uguo muno makiretwo kihutiria maundu maya megie murimu tondu andu aria makuite matimonekana ringi andu aria marwarite ni ingi muno makiria koguo ni kuonania na mbere no irathie na mbere na kuongereka mundu gwitwo Bugwa hena handu utuhuteirie muno makiria ukihuteirie maundu megie sector ya ukui murakire kule mwena wa Mombasa na murakiaragire maundu megie corona hihi ni maundu mariku maya muraragiriria mangiteithiriria muno makiria athii sector no ya ukui niguo ikorwo ikigacira na ni maundu mariku maya mutana ikorwo mukiguithania undu wa mbere murimu wa corona nduri mundu uracagura niguo andu niguo magirwo gukorwo makimenya nduragucagura we Jimu ati wi mutangathi niguo nduracagura muthuri uyu wira uria arutaga ona ni nduracagura tondu ndugameire matereba no hena discrimination yereko na niho tutanaiguithania ati ndereba agathimagwo after every 14 days niguo tondu ndereba uyu uri kaya araikaraku kuria we utaraikara nema angikorwo we ndurathimwo after every 14 days ndereba arathimwo niki niguo tukenie mabururi maria matukuhiriirie na otiguo mareka otigo makoretwo magika otigo mareka na nitwagiriire reke ngwire Jimu niguo digitira andu aku ciana ciria ciaku to ni andu aku nema koguo nayo Kenya ni gitire andu ao tondu riri riria kuratuika ati no muhaka ndereba after every 14 days agaikio nyamu icio maniuru ende gweta wihutie niuru haha nini ona tugatonyie muno ni no nuhire ni matereba maragura baba ta nukihe hinda rikinyaga atumia makahuthira nyamu icio niguo na matereba niguo matuitwo tondu after every 14 days ni uraikio miti yo maniuru ukwe kundu rahutio mekiha maniuru niguo riu angi marathi makenunuhaga marathi mekirite baba ta riu ona gutiri no tiganu wa matereba na atumia niguo ndiye kanwanyita na niguo ndoigire atari nie ri nie ne ndathimirwo ona ndathimirwo haku o murimo wanjiriria na ni rimwe ndathimirwo tondu akwenda kumenya my status riu kuria kungi guothe ndirathie no temperature ndoragwo o tawe uria urekwo ona ta ungingira uguo kwanyu ndarwo temperature niguo yo no muhaka kai ni kiragirio na matereba marorwo temperature mundu temperature yakorwo iguru ri niu ni ati ni agithia kirorwo na kana ni murimu ucio akiri naguo kana niki no horo uyu wakuga after every 14 days na no matereba tu undu ucio ni horo ndiraragana naguo na nindirarobe I'm robbing my people all over the country niguo ninturarobe ithuothe turugamie ngari ciothe irugame twage guthie kundu niguo horo ucio kinya thirikari twetugitire koguo thirikari urenda kuga ni mutiganirie na gikiro kinene muno makiria ni nato discrimination ni tagwatana kuyu ndiyo ni ramuguithia gikiro kia niguo muthuri oiga ni ramwere na njire tari njega Yuga jeshi kiuga ukuo wana niguo
Nĩ mũrakuo wana. Nĩ tũrakuo wana. Tondũ rĩrĩ tarĩu niĩ na no ndacokera ngĩcokera ngĩũka gũkũ kwanyu nĩ ndathimwo temperature ndone kana temperature nĩ njega rĩu ndĩrabona temperature ĩrĩ njega no arathombotho maniũrũ after every 14 days na ndũkariganĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũratũma mũno tũgĩe na jamu nene mũno harĩa Maraba atĩ ndereba roima na thikũ ithatũ kuma Mombatha gũthiĩ Bungoma kuma Bungoma gũkinya border kilomita 40 arathiĩ na thikũ ithano atia 5 days na rĩu nĩ kũhingĩrĩ no mwaka athimwo na eterere maumĩrĩra kana harĩa na thikũ nĩ expire koima Mombatha rĩ agĩkinya kĩrĩa thikũ nĩ cia expire ya certificate ĩrĩa ahetwo rĩu ningĩ akinya Maraba aikio maniũrũ nyamũ icio maraikio mbamba icio ona ndienda kuga nĩ gũthimwo tondũ kũu nĩ kũherithia rĩu rĩ ũkona mũndũ ũcio araikara thikũ ithano kilomita 40 na harĩa rĩ hatirĩ kĩoro hatirĩ bafu hatirĩ mũkawa egũikara na gĩko gĩake na ng'aragu gĩko ng'aragu na kĩoro marathiĩ kũrĩa magĩthiĩ koguo na mĩrimũ no ĩracamba rĩu rĩ na nĩkĩo tũtanaiguithania na nĩ ndĩroiga o rĩngĩ na niguo ndĩroria niĩ ndĩroiga mũrimũ ũyũ wĩkuo andũ megitĩre na rĩrĩa marona tũkĩaria rĩ twĩhaha tondũ nĩ tũkipĩte distance ona ithuĩ nĩ twĩgitĩrĩte mũndũ na mask yake mask yakwa ndĩnayo na tikuga andũ matigekĩre mask na andũ methambe moko na sanitize ona tani no ndĩrahe matereba sanitize harĩa mũrũrongo tondũ nĩ andũ megũtwo KPC Kenya Pipeline Corporation nĩ maratũhe tũkahe matereba na ndĩrenda matereba na rĩu mũndũ akagera harĩa mũrũrongo wabici itũ akoya sanitizer na mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra no rĩu ũndũ ũrĩa ndĩra oppose nĩ ũndũ ũcio wa gũthimagwo after every 14 days John Mokionete horo cio matereba ũgĩthiĩ border rĩ ũrakora ũguo aigua chairman oiga andũ aitũ matereba makahingĩrĩrio no ndereba cia kuma mwena ũrĩa wa mũhaka rĩ nĩ iraingĩra free ũrĩa ikwenda ona ũngĩmũne rori yaku ena certificate yake nĩ kũingĩra na rori yaku na athiĩ na nĩ araingĩra ona no athiĩ maskudi tũrona matatũ ikĩheo maskudi rĩu matereba mamwe ona maingĩra na gũkũ rĩ o matirĩ na restriction no ũguo waigua ndereba citũ nĩ irathumbuka mũno ũngĩrora kĩrĩa gĩkuo akorwo nĩ biacara irahũra indo ingĩ wĩna indo perishable rori icio rĩ he indo ingĩ iratwara na kũrĩ ona competition to iratwara wĩra ũcio kwĩ nangĩ ũkona wĩra ũyũ wa gũkũ nĩ wahotomio rĩ no mabũrũri marĩa mangĩ rĩ mena advantage igũrũ wa biacara kinya andũ a biacara rori ici iratwarwo indo cia biacara ũkona kinya andũ a biacara nĩ marakaya biũ so he my friend arigaga rĩu ona nĩ arĩo kwĩrana na bengi tondũ aratwara mũrigo ũkagũtha kũrĩa icoka ũkinya thoko kũrĩa nĩ flood tondũ timing ciake nĩ ciathũkio rĩu ũguo raigua chairman akiuga ũndũ ũcio nĩ kwenda kũrorwo na tondũ thirikari itũ president nĩ athikagĩrĩria I'm very sure ona korwo eta chairman no ahote kũmwĩra the real story on the table tondũ chairman twana meet nake mũthenya ũngĩ hĩndĩ marĩ na crisis ndothe ũrĩa mamĩresolvire na gũkĩagĩra homa ya corona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrakĩrĩkana kwambatĩra kwayo rĩu gwa kahinda gaka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ĩkĩrĩ namba 7 hau kabere ngwĩciria ona tũrakĩrĩ namba 10 na kĩndũ rĩu yũkĩte yambatĩrĩte na ngĩkĩũria hihi nĩ thirikari ĩkĩregeire mwena wayo kana nĩ ithuĩ a Kenya tũtarahingia mawatho marĩa magĩrĩire kĩreka ũhoro wa covid ũguo igwa nĩ homa rĩ ithia isambazaga nĩguo wa mbere na thirikari ĩgĩkĩra mĩkana ĩrĩa yagĩrĩire mũrimũ naguo ndũĩ mĩhaka ũkorwo ũrakoretwo ũgĩthegea ũkorwo nĩ hĩndĩ ũraimĩra andũ-inĩ na no igwa kwĩna kĩndũ kĩretwo kinya second wave no ningĩ ona tũrĩ o hau harĩ o ũndũ ũngĩ nĩ ũronire tweka mĩcemanio maingĩ mũno ya siasa bũrũri-inĩ hĩndĩ ya BBI ĩralaunchagwo tũratengeria tũrathiĩ ground tũreka mĩcemanio ũgakoraga andũ 5,000 10,000 gũtirĩ social distance kinya ũrĩa ũramaire onake ndarĩ na mask othe gũtirĩ mũndũ wĩna mask no rĩu ũrĩa ũrarĩenda kĩna thĩna tondũ harĩ ikarĩte rĩ akĩrĩ na distance yake ũngĩrora gũgacokia kũrahingwo ũhoro ũcio rĩ maybe ngeciria atĩrĩrĩ gĩtiribũ kĩu ũguo rĩ nĩ hararĩ still na ũgwati wa gũkorwo andũ nĩ maracambazanagĩra mũrimũ ũyũ wa covid no na Kenya nĩ Kenya nĩ ndĩmĩtambũrĩte
tondu Kenya ĩngĩenda gũthaka mũndũ no ndũ wothe no ĩthake na gwĩhoka tiguo ũrathakwo tondũ mũrimũ wĩkuo na andũ megitĩre. Hena mũndũ ũrauga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya kũmũrĩka homa ya COVID-19 tondũ kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩngĩhota gũthũrima wega kĩng'ũki gĩkĩ. Jogo ĩtegwĩtĩkĩrania nake nĩguo ithuĩ ya mbunge mũrenda kũhe sitting allowance mbunge itũrĩte in progress ĩgĩthiĩ na mbere ndĩrĩ yoka ĩka assess risk. Tau 2017 nende ndagũvaĩ gĩtĩ kũrĩa Karori na thĩinĩ wa policy paper yakwa nĩndekĩrĩte ũhoro na ko ndiaragia ũhoro wa covid na kũrehera paper ĩyo nĩndekĩrĩte ũhoro wa kũngĩũka mũrimũ ũtoĩkaine rĩ kana ũgwati ũtoĩkaine rĩ tũngĩka atĩa na ikorwo niĩ na level ĩrĩa ndĩrĩndekĩrĩte mĩtaratara rĩ thĩinĩ wa disaster management preparedness itũ ya bũrũri ũtaraibatara mũmbunge akorwo hau tondũ disaster management and preparedness nĩ task force ĩkoragwo ĩbandĩtĩtwo gũkorwo ĩkĩrora ĩhana ta andũ a intelligence gũkorwo makĩrora ũgwati o wothe ũngĩũka intelligence ĩkĩrora ũhoro wa security aya nao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora kũngĩũka mũrimũ rĩ kũngĩũka earthquake atĩ tũmĩtaga atĩ nĩ gũkwagĩa na maporomoko ya ardhi kũngiura mbura nene kũgĩe disaster nĩkĩ kũngĩka ta ũgũrora ngona ta rĩu na gũkũ rũgũrũ Homa Bay mbura yurĩte ĩgathereria andũ kinya macukuru na kũndũ kũu nĩ kũheagwo kinya mbeca na ikorwo MP ũcio ndahotaga kũhũthĩra mbeca icio thĩinĩ wa disaster ĩrĩa ahetwo tondũ marĩ kiti yao ya about 5 or 10% aikorwo ndahotaga kũmanage ĩyo rĩ egũcoka thĩ manage ũhoro ũyũ wa covid atĩa na ĩyo ĩ level ya igũrũ mũno ona tiga Bogi kĩnjĩra a combined task force no ndũkanjĩre ũhoro wa ambunge mereika korwo nĩ matukanio na ahunjia na andũ matiganĩte na athuri ta machairman andũ gatũme na ũigĩrĩrĩki wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩyo no njĩtĩkĩranie na mũndũ ũcio no ndaroiga ũru nĩ kuga aroiga nĩ gũkwenda gũthũrimwo angĩkorwo andũ acio nao rĩ ũrĩa marathiĩ gũthũrima nao magũikarĩre no maratũma ongerere mĩtoro makĩhũra siasa. Mũndũ gwĩtwo Mbũgua hena mũndũ ũroria kiũria kauga maũndũ maya megiĩ atĩ matereba no mwaka makorwo magĩthimwo kũrĩa boda-inĩ maũndũ maya mothe marakuruhana na ũteti hihi hena ũteti ũraingĩra thĩinĩ wa maũndũ maya? Hingo ciothe Kenya gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo ũtegũkuruhania na ũteti nĩguo ta rĩu ũngĩrora ona ũhoro wa corona nĩguo nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na mbere mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ na nĩ kũrĩ andũ mahatĩrĩrĩkĩte nĩguo na maũndũ macio mothe makorwo megiĩ oro ũteti rĩrĩa ũraigua andũ makĩrwo atĩ ongo nĩ matereba makwa marĩa ndũgamĩrĩire atĩ mathimagwo after every 14 days nĩguo harĩ andũ maigana ona ateti marateithĩka supply kit icio okay rĩu we ũkaherithĩka nĩguo mũteti eke atĩa ateithĩke koguo ndũkae gwĩciria gũtirĩ ũhoro wa ũteti wa Kenya gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ta rĩu kuona ta ũguo nĩ ũhoro ta ũhoro wa BBI ĩno rĩu ĩkĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndikuga nĩ ndĩramĩsupport na ndiramĩsupport ndokuga nĩ ũramĩsupport na uge ningĩ ndũramĩsupport tondũ ũndũ wa mbere nĩguo mũnene wakwa ũguo twatuori nĩ aramĩsupport na no nginya tũrũmĩrĩre ũrĩa mũtongoria wa mũndũ arauga protocol na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa umĩte kũrĩa nyumĩte nĩguo no rĩu rĩ andũ arĩa maramĩ-spearhead nĩ megũtũmegwe rĩu andũ ta Maina Kamanda megũkĩmegũithia nakĩ mũndũ gwĩtwo Mbũgua political reject mũndũ ũrarũgama na ndahĩtũke rĩ nĩguo rĩu niĩ he hingo twarĩ na Maina Kamanda nĩguo nĩ mũwaine hakwa haha chairman wa kamĩtĩ ya mbunge na nĩ ndarĩ na petition ndandĩkĩire mbunge na kĩhĩtũka na ngĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ngĩthiĩ kwĩ Maina Kamanda nĩwe warĩ chairman nĩguo ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ chairman Kenya twĩ na marori 250,000 na marori macio 250,000 nĩ matunywo matani boy na ona mũthĩ wathiĩ barabara ndũgũkora tani boy ndũgũkora rori na tani boy rori ciothe irathikĩra na ona mũthondeki wa rori ĩyo rĩ nĩ athondekire gĩtĩ kĩa ndereba na gĩa tani boy hau tani boy nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa rori ĩyo ona nĩ right yake ya gũkorwo hau tondũ nĩkĩo tani boy nĩ tani boy tondũ ndarĩ na gĩthomo kĩngĩ kĩmũkĩria hau
nwanyita no the mafutirwo wira ongeta tan boy ngiri 250 matire wira ri utare mundu ena mutumia na ciana ithatu ndukiugia andu atano maita 250 ni andu igana marara na ngaragu neige yes na ngawina mutwe mwega muno muthuri uyu ni watara na ihenya muno uguo no ni ndonete uguo na andu acio mararana na ngaragu na ndukariganirwo andikani arenge transport ni uhindi almost 80% ni uhindi na nikio umuthi utangihutiriria undu ungihutia muhindi ndekero no wathira tondu mbeca icio mangena he matani boy mesara nicio mahuthagira na wabici ya kwariba kwa borithi na ki riu na maina kamanda ria ndamwendire uhoro ucio niguo nake andeithie tucokie andu aitu wira maina kamanda ona haria arathikiriria nio anjirire ate kundihira ndege thie America ngone na America utire matani boy ni akureire ndandeheire no riu nani ngikimwana nani uria ngwika ona ngakundihira ni ndege thiete naku na kenjue ndikurite thiete ni the yothe ngikimwana nawe ngwika ngotone njue nduthia Mombatha na farani uthia na ndegeni ukanguhe lift tuthie na kuma Nairobi kinya Mombatha wone rodia tukora ikomete thi ni undu wa ukora telefone ena wira mwingi muno ahead niwe ndereba niwe karani gakwitukia ngari no kiria boda niwe ngari yatureka kuguru niwe atume kuguru kuu na gucokie na ndukariganwo kuguru kwa rori kwina miruke na kilo igana rimwe na 20 Hogo mundu umwe ndangihota nebiki nekwige ne gutidikana no ni hinya kugiekana tekinondo nyinyira tweto ne ngai kinya arute wira ucio no agicoka utonya hara akabini ni atwarithie ngari yo mundu ucio ni munogu ne wona accident yake kana ramenya riu ri ndie maina kama na ndangete kire ndimuhe lift na ndandeheire ndege indo ciothe cikiurira ciothe ni cio no nake akundehera nie ni ngithiete ne njeta niguo wa ndekioi andu ndera basi na kuria western ni jo uria maigeto na mabũrũri mao after time could ndare ita last year na kuria Turin ndathiete dometone aero ngathome mawatho ma riba ura ndathiũrũrũkire Turin akue province yo no na dia 50 kilometers dereva ne wa road ne mwakire kundu gwa kuhuruka na kundu gwa kurugira gwa gwithamba na o haria ngari ngithukira ngikingia thitima he handu angihinya andu ara metagwo disaster management mone he dereva wakwa mahandu within some ida nyinyi ni mokita kumu rescue Kenya ni kumaha onguthie Mombatha ni kutuna kuruta ku niguo ona kuma Mombatha fa guthie Mombatha ndera mundu uragenia ri ona kwenda kinyite kiro kiu gia Turini he governor wa Machakos itoika ni aregeririe watho ucio ri utuku gia turikirwo ni ngari kana undu wikike he namba ire cia emergency uhuraga gakari gagoka county police kana security yaku ugo kagitiro gacenjia kuguru ako ni towing uri ndogekirwo towing no ungikorwo icenjia kuguru tuko utaheanite report kai ni uranyita nago ni gukwagirire mundu ucio aragu protect governor ucio na ndarakurihia services cia ukorwo within the county na nikio na kinya althini wa Kenya kuruka kwina ambulance nyingi muno no ku thini wa Machakos githomo gia kuwaro kinya mashukuru wakora governor ucio ni aroka hakirisho cina chairman ati mundu ucio angiheyo ihinda itoikana hihi ni bururi-ini kana ni kugu gwake ongerwo term itu igukorwo level ingi ugithi Machakos na Makueni ri andu acio ni marageria kwambatiria ati wikura ni wiguaga we safe na ugithi mabũrũri ma Kenya mata Honduras ni gukora system iyo ikuo the same area ya Turin na tondu kuri kwi marori maingi muno ni ruraya kaingi transport nyingi ni marori Kuwait ona kinya maguta no ngirora wega ona ore convoy iyo ni kuna dereva na makanga make na stations icio raigwa cia gwika atia cia gukora cigicughulikira andu acio ta andu a wira no ruga kirigwa atiriri ona nacio trade union citu ri neta kwa namba ukoro magipusha ndu mateithiririe chairman niguo no siasa tukihuraga ndu cia BBI kugane ko etuka kandi kuhituka gwika president no tego tuika no ndu ucio
na at the end of the day andå arä a maracaba nä ndäraigua mä cio andå 1.1 million makĩagĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ignorant na no aracoka ũkagatwĩra BBI nĩ ĩkũhĩtũka no ũgetigĩre na chairman BBI ĩyo ĩkũmata no ũramĩendia nĩguo reke twambe tũthiĩ break tũgĩcokerie maũndũ maya megiĩ BBI na ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna Wanjikũ mũno makĩria tũkĩrongoreria marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ nĩtũgũkorwo tũkĩmamũrĩka koguo tũgũkĩamba gũgĩthiĩ break mwĩroreri nĩguo tũgĩcokerie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũgĩkona kĩũria kana kaũndũ o gothe tũtũmĩre ndũmĩrĩri yako kũgerera 21633 kana ũthiĩ kũrĩa kwa Facebook itũ nĩ Mzalendo TV Kenya ũkorwo ũkĩraiki na ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio na wagĩka ũguo ndũmĩrĩri yaku no tũgũgĩkorwo tũkĩmĩthoma reke twambe tũthiĩ break tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.